Ndũgamano nĩ tumũkĩte gatagatĩ-inĩ ka atongoria na ikaria gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ igũrũ rĩa kũrĩa cukuru wa KMTC wagĩrĩirwo gũkorwo gĩakwo. Marũinĩ ma minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale kũrĩ mũruna wake wa gĩthomo akĩenda maheo ikũmi cia mũgũnda wa thukuru wa anake wa Kĩanyaga, na nĩguo gwaka KMTC nĩmo marehete nganja ya gwakwo gwa thukuru mwena wa Kĩrũgũya na ĩrĩa ĩrarĩ yambĩrĩirie. Koguo tũrenda kwĩra Duale na Migos ndeto ici tigani kũbebanĩrĩria ũyũ mũgũnda te wanyu nĩ wa andũ ma Kĩrĩnyaga nĩ tũmenyithwe nĩguo tũrege kana twĩtĩkĩre. Gũkũ aikaria Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ makiuga atĩ nĩmerĩirwo wakio kuona atĩ thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya nĩguo wĩna ũhoti wa kũrĩa mũgũnda ũyũ waheanirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũgũnda ũyũ ngavana na county government ĩkĩbeana wĩ bakuhĩ na referral hospital ona nĩ makinya manini ũkinya ya referral hospital nĩgetha arutwo marĩkia kũthoma mathoma mabuku mathoma thiore makathiĩ practicals ke. Na hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Mbiri Gĩcũgũ MCA kuma mwena ũyũ makĩrurumũra ndereti ĩno magĩkinyĩrĩria atĩ no nginyagia thukuru ũyũ wakwo gũkũ mwena wa Kĩanyaga. Kwĩna ngucanio ĩno ĩkoretwo ĩku ya KMTC nĩ twaboire KMTC nĩ training ya gũthomithia mandagĩtarĩ na ĩgĩproposwa yũke yakwe Gĩcũgũ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte atĩ president nĩeranĩire thukuru wa KMTC wakwo mwena wa Gĩcũgũ gũkũ ũkĩrehe kĩriga kuona atĩ mũnini wa president hĩndĩ icera rĩake nĩerĩgĩte kuga atĩ thukuru ũkorwo gĩakwo Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Gũkũ no nginya twake KMTC tena president yakiugire koguo no nginya twake. Nitafutie mheshimiwa pesa ya kujenga KMTC, watoto wetu madaktari wafundishwa hapa Kĩrũgũya, so hiyo kazi nitafanya. Mwena wa Kĩrũgũya mũgũnda wa ĩka 5 nĩguo wahetũkĩtio gwakwo KMTC, no rĩu nganja igĩkorwo ciĩyumĩrĩtie kuona atĩ naguo mũgũnda wa Kĩanyaga nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo gĩakwo KMTC ĩno. Deputy President yoka bende na marabana mbeca cia empowerment Kĩrũgũya boys agĩtũ promise na akiuga kuma mweri-inĩ wa gatandatũ nĩtũkwambĩrĩria gwakĩrwo KMTC. Rĩu thutha mũtheri tũracokire kũigua na KMTC ĩtĩrakwo andũ ma Kĩanyaga tio tũrenda cukuru ĩyo ya ndagĩtarĩ ciana citũ ithomere kũndũ kũrĩkũ gũkũ na nĩge. Mwena wa Kĩrũgũya mũgũnda wa ĩka 5 nĩ wahetũkirio gũkorwo gĩakwo KMTC, no mĩhang'o ĩno nĩ ĩrarĩ yambĩrĩirie no rĩu nĩkũgĩte na nganja thutha wa ngucanio wa icigo ici igĩrĩ cia ũmbunge. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.